Nĩ hĩndĩ ya kwĩtithio kwa ministers atatu arĩa matehithĩtio hau kabere kuria Ngabana Mwangi Wairia arutĩire mukana ministers a kaunti arĩa makũgonderera wĩra-inĩ wao. Ngabana Wairia akiuga minister aya marithurimagwo thutha wa mieri itandatu kana nĩ makinyaniirie matanya ma thirikari ya kaunti ũndũ ũmwe na mũingĩ wa kaunti ya Murang'a. Every year, if people don't perform, we shall be exiting at least 10%, and that is one person. So you need to identify, to establish whether you are the one or not. But I'll be dedicated to do away with one. Not a lot. If everybody doesn't perform, they go home. Mĩhang'o ya mbere ya gũthũrima mũrutĩre wĩra wa minister aya ĩgĩtanywo gũthanio mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũkĩte. Harĩ 10 arĩa mararĩ thirikari-inĩ ya mbere 7 no maracokirio wĩra. Ngabana Wairia akiuga nĩ kumana na mũrutĩre wĩra wa ministers acio. Turauga turamahe December onre. Mũndũ athiĩ mĩbango yake yothe ameyura kwagĩrĩire ti December yao ũthiĩ thigũkũ nĩ December yao kwĩbanga gũkinya January tũgũtitimũrana gũkũ ora gũtuĩka ta service ndĩraheanwo tũgũndĩronire harĩa thibitarĩ rĩu service ya kũheanwo mũndũ wa mbere kũinũka arĩkoragwo arĩ CC ũrĩa mũnene wa department. Na kuona ministers county-inĩ imwe nĩmahandire macira igoti-inĩ kũregana kũbutwo wĩra kwao makiuga kandarathi ciao ciarĩ cia mĩaka 5. Ngabana Wairia nĩ arutĩte mukana. Icio ti wabici cia permanent wĩra ũcio ona ũtuĩke wĩra wa mũthenya ũmwe ũngĩakũruta wĩra na no tũkweherie. Thirikari ya mbere kũrarĩ na mathĩna maingĩ mũno andũ mareheragio magathiĩ igoti-inĩ. Magoti-inĩ moigire clearly waremwo nĩ kũruta wĩra wĩ CC rita rĩrĩ waremwo nĩ kũruta wĩra no weherio nĩ Ngabana atekũrio kĩũria. Ministers amwe a thirikari ĩno ya kaunti ya Murang'a nĩ merĩga kwĩtithio mweri mũhĩtũku. Ministers kenda a thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩo metithĩtio nginyagia kahinda-inĩ gaka wa mũthia rĩtwa rĩake rĩrĩ mbere ya bunge ya kaunti ya Murang'a. Kwĩtithio gwake gwĩtanywo kũgomithania thirikari ya kerĩ ya Mwangi Wairia. Ngiribuatĩra Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.